Bainyanya ni ukwenda mahoya kogo tiari kogoro kwari kero no kirato kero giothe nekihinyaga mundu kira kirato Monday kira kirato Tuesday igitigo kuhihinya kira kirato Monday kira kirato Tuesday igitigo kuhihinya Yuramenya ndugithie batogore kiratu namba 8 ngikoro kiratu namba 4 no korirwo wi muguru mundu aguraga kiratu giake na kyo wekira maita maingi kiratu gigekate igakuigana kira kiratu Monday kira kiratu Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero uhano iratu njeru mahota kugiana mahota kugiorana atumia ya mange kweroria managio makoha mirigo makora magekinya getine magecokia makamenya mathie na mbere wekira irato ciao ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday getigo kuhihinya ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday niramenya neke mutumia ucio imire kwanyu ukiaga wa hau hanyu cha niwe neke do you know why tondo kwanyu ugutire irato kira kirato Monday kira kirato Tuesday egetigo kuhihinya na wale irato ciao ciatarukire cigiteyonja cikiurerwo cikiheaniriwa cikihana you natumia ramatura maigaga bubu you oi ni oyo you nejo irato nejo fundi wa irato etagwo Jesus ekira kirato Monday ekira kirato Monday ekira kirato Tuesday egetigo kuhihinya ekira kirato Monday kira kirato Tuesday igetigo kuhihinya amen. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377#. Kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya ay mutumia wakwa ni mukuhe anginyite hau hahogo birthday yake ya July ndathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe wambo ikaratu araingira bedroom ndiramweterera ndamuria wambo ikareke ndona roka atari mukenu aranjira karatu gaka nikarahihinya ndamuria wambo ikawekeraga kiratu namba cigana anijo yandu aria kuhe mekeraga kiratu namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya kogo tiari kogoro kwari kero no kiratu kero giothe nekihinyaga mundu kira kirato Monday kira kirato Tuesday igitigo kuhihinya kira kirato Monday kira kirato Tuesday igitigo kuhihinya Yuramenya ndugithie batogore kiratu namba 8 ngikoro kiratu namba 4 no korirwo wi muguru mundu aguraga kiratu giake na kyo wekira maita maingi kiratu gigekate igakuigana kira kirato Monday kira kirato Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero uhano iratu njeru mahota kugiana
mahota kugiurana atumia aya mangikwira uria managio makoha mirigo makora magekinyia ngĩti-inĩ magecokia makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigũkũhihinya ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday nĩ ũramenya nĩkĩ mũtumia ũcio oimire kwanyu ũkĩaga wa hau hanyu nja nĩ nĩkĩ do you know why tondũ kwanyu gũtirĩ iratũ ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigũkũhihinya. Thank you so much. Oshetagwo kĩratũ Kamau Karongo. Right. Yeah. Ananunulia bibi yake kiratu. Made ginya gĩkũiganire. Yes. You continue. Ginya mwendane. Ĩyo nĩ othiri. Taru gwitũ rĩ. He mũthuri arahũrire mũtumia wake atekwenda nĩ ũndũ wa kũrakara. Eni. Nĩkĩ? Nure urakara ukaigwa nwagutha mundu pa rohe you should not be violent. It is very wrong. Aracoka aramwira ni sorry no nginya ngira mutwarire ki thibitari amwira twakinya thibitari ri wewe wira ndagitari warigwo ni ki ni ng'ombe wakinya mutumia araiga atia ndagitari amuria atiri nini nimekugonga hivi vyote amwira ni ng'ombe ndio twakwara kirutha nyenya cio tukamuria ng'ombe gani sana ni ya usiku amwira hi areme ni ng'ombe tondu mome arugamite hau ameni no you cannot do that to a woman. No, it's wrong. On a WCW no kujigua ate kuria tumia mendete kuhurwo ati atahoretwo ni dadi ona ni amuruma akiundu eguturwo biu atahoretwo ni dadi ndaigua wega ndio kana ni magithia kuria kwa ndagitari magakirwo iyo ni mental health kwina andu ni ndanona broti kou tuikaraga mundu arabe ahurwo ruhi ona kumurigiriria biu wenda si mwanaume hata wezi gonga mtu wewe kama ungekuwa mwanaume ungekuwa umenigonga mundu rumethamburi uri utangiriga mundu utangihurira gacui wezi piga mtu wewe abu nigonge abu kam hura ni ukumenya ona ndaramuringa akamuringa ari we niko bia unigonge abu beat me no he say no to violence not to violence mane ukumania no agukirire akuringe rumwe ringike ti wega or actually ona gwakinya hau ri just walk away yona we muthuri ona wathuri ni marakenio muno ni walk away ngwi maturametagirira na mawokaga we thake ndo karigwo niko guku magwetereirwo oigwa amwira mimi kama unitaki utoke uende kama yo sawa nitoke nataka nitoke toka daika wegi mteja na umatha kenda cio tuku athimo yuma full charge mahota kugi WCW ciendetwe gatha 5 na ndagika 22 gwa kameme ndagitari witũ ni akinyite nigetha tukorwo tugithoma umuthi twaragia horo wa ugima wa mwiri Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital ari guku nigetha akorwo agituhe ciugo 2-3-4 taru jamu ni rakaragia andu ingi muno nani ni ndakaritie muno na kuratweka guthi uguo nginya Sunday kogwo riu twaririo uguo turorio ni mwena uriku tukurorio hakiri citu ikahorera na ndagitari ndathecaga mundu no gutwariria baby shark to urari uguo twakorwo arari ani uguo studio ni stress stress ni tuma mundu ari especially karika gaka ni kari stress muno no gatu ku handle stress ni tukagereire gatu ku handle stress gatu shock absorbers gaka ni kurira uachali na wenye ni sim cheat ate ju cheat sasa unafikiri ufai kukosewa nitagwiciria riri ate tondu we nduri ya nyama ya muruthi ri mugicamania na muruthi ndungi kuria karika gaka gato ndizire ate ko handle stress mimi niko down kaigua baby yako mimi niko down mudhoni nilikuwa tu na feel naweza tuongea na wewe what's up ukamuria what's up wewe ni ndina magione jambo no ria gokinya kameme na uri guthondeka indo na ria guthondeka cash mbeca fithi ni njatareire na tonua turia tunjatareire mucie tuike bio practical nyonete tonua ni na tutio gweterera twahuta ni twahuta ndona turathikiriria ground kaiyuirie yo gatikanua na kaona gagaita turoiga ni top na ndwe kundu ngigatwara
Ora tutimenya president uturoiga Uhuru Ruto na tumotoka ina Merry Christmas to you na happy birthday. So what's happening? There's this thing I wanted to share because I've never shared with anybody else. You are safe. Your secrets are safe. Tell me. Kamura, you know I've seen it all. Just talk to me, Stacey. Just talk to me. In fact, Stacey is the most notorious. There's this guy. I'm like, guy. Ijam itaisha saa ngapi nifike studio? Wameanza live. Paul umeniekea wimbo. There's this guy. Nako urita jamana rusi. Gesiria ne bisa ya kameme arenda ndome. Tari umuthe tutinekera ya WCW. Just celebrate me kwa link iyo link. There's this guy. Jesus Christ, guy. I've known him for like 3 weeks. I've known him for 3 weeks. Imagine ni mtiaji. How? Hanane blue tick. Imagine apendi kuoga usiku and you see Modhoni 3 weeks. Mara ya edogo. 3 weeks na wake. And you know, Modhoni, how do you handle stress yourself? Kamona ta borege. Mwana nera igagutire na iria. Gashoka. No na koigwa ru kiondo. Na ko ne twagereire. Mau mothe tugereire. You see, he doesn't love bathing at night. Alafu, I think this is a bit sensitive. Yeah, kagesiria. Kayarwalirio. Ata pendi namwambia tu ata grooming. You see me, he doesn't love ata kushave. At horosho ni to horomo hete migraines. Ata niko na migraines. Tondoleja. Silali. That therapist ule ndo kukuja, if you could just talk to him because sijakaa po nilipie. Nikaangaliwa migraine juu shave. I'm not sleeping and then and I receive calls za madam. Can you imagine? And I give him everything. Who told you? I don't told you all 3 weeks. 3 weeks you have given somebody everything. I don't cheat on him. You'd rather start. If that is what is gonna keep your man there. And then there's also something a bit sensitive. Ni stingy. Kafanya kazi. Kwenda ukafanya kazi. Ni stingy, Sony. And then do you know, yani mi alinipata na life yangu. Glado. Kweta kwa ginya glado. Alinipata na life yangu. Mi naomba tu God anipe pesa mob ka zako. Ni muache. Na hideo gatiko rutaharambe. Gatiko shanga kwa jaisi ya mugo gyakwa. Tando karenda ko ya pesa. Gatiko teithia mundu yau wena thina wa ciana cingatiro cukuru. Ona gatige kogorera nginya irio na nona kararia keika. Kaenda gacionage. This is a bit sensitive. Modo mothe ma babes icio between 21 and 29 takorogwo. It's a bit sensitive. And then ananikataza kukunywa family plants. So nikadungwa. Periods zika lost. So I think I suspect unajua siwezi mshow. So ni tell me how to handle. Sijai dungwa. Why am periods zime lost nifanye nini? Tell me. Sa ni kama alikuwa ananitega nipate ball anitupe and have done everything. Mulijua na lini? Kedo unaona February. Na kama hivyo After Valentine. Alafu na hii si personal. I don't know utanibeba kana kupea mashida mob sana zangu Sony. You snore sana at night na Mr. Kangi majamaka hao. So nilikuwa also nikusaidiaje mami. Juu sasa mimi nishafika Kameme, wimbo imeanza. Nilikuwa nafikiria hivyo venye mnashinanga na kina Kenyita na kina Maina Warimuru na kina Oba, if you can hook me up. Nunu headphones. Stacy kuisha. Unaraka nazo. Juu niko na migraines. By the way unajua mpaka napata tempers
na ku attempted ku commit suicide kunywa rat jinga. Sasa mimi nakutolea wapi? Mimi mwenyewe niko na Alaitani ndo ni angorota. Alafu apendi venye mi uvaa. Unajua ni wa Ocha. Alafu amelelewa na mashida. If I knew, I would not have given my love to him. Ulimpendea nini? Tulimit through hivyo by next door. Alafu tukaenda hapo kwa Sam K hapo Liquor House. And then mi nika fall in love. Juu at first nilikuwa naona ni family. Na ni mtol. Mdak. Alafu unaona unanga stress unashindanga ukicheka. So I thought nitaconfine na nani juka nikiambia msoa digital anamtakanga nikifikiria. Hiyo kitu inanipatia migraine sana. Badala baya ya izisiana. Nishaiona mempost once. Alafu by the way, unapakanga nini uso uko flawless? Ndio mimi kwa wotigwo. Unapakanga nini uso uko flawless? Kai aki uko lucky. Mimi naambianga God anige job. Rego kana ko wira gatinde gagitega. Ati at least alafu ukipata job. Atira kwera nijenge mamangu, ninunulie mamangu kuku, ninunulie babangu nguo. At least unaona historia kushinda ati lazima uambie mtu ukienda out. Imagine bakati saa 5 na make noise. Nikirudi saa 5. Na kwake why I don't love going sleep over to his place. Mtu upika na jiko. Una imagine kwa si ubebe gas kutoka kwako. Kwa jiko at night. And you know I have asthma. Modhoni, that's why I'm confining in you. Madena mare ogoro wotelete mamorosio. Na kwa violent kama ana food. I think anatumia boza. How do you handle watu wa boza? Unavuta pia. Mnakuwa hairi. Bedhe ule gaina wako unaweza nisaidia na yeye juu niko na migraines. Ode makara na migraines. Daktari wa gaina muteithia mutwe. Unaona from 3 nilikuwa na very bad dream. Amepata accident. Ulifurahia? Kale ndone uhuru. I imagine kwa accident hakukufa. Ameniwestia life yangu kuma February. Ati kwa hiyo dream anaka Superman. By the way, how ongea na baby daddy? Alafu unataka baby daddy ama home? That guy anyway. Sasa mnaenda dunda juu umefungua. Kena dunda na kina oba. Na kena 23 na kena oba na 52. Kaenda baby daddy na kena. Uniite. Imagine ati ndio tokenie saro vidi na Stacy. Atende muoria gutega ategera ndakwa. Anywe hii nikenigera bia kolera. Agototarekera. Aje gusambia boyfriend yake. Wewe niko na migraines. Other macron migraines. Alafu if it's possible unaweza utaniambia ni lini uko free. Mimi niko free. Nikuje uniambie ujinga. Mimi nitakuchapa. Ati ndio tuongee si kwa simu. Yeah. Me, I admire your life. You're my role model. Kwanza vile leo umekuja na nduthi. How do you cope? Juu niko na migraines. Ole bakora na migraines. Daktari. Yes. Thondeka atumia sio mutwe. Atumia ya amiake yo menini. Ya hejugwa. Ati otu karari ya wika. And I'm so it's very serious. Kai. Nidira iwe skuru niko higoro fithi. Maundu maria marakugia. Maundu very serious. Nidira iwe magoti ni marongererwo. Ndabe Julie roja komiri hatia. Kana mwena irio cia ng'ombe cikabagara. Radi road ni ucio. Radi road ni ucio ni igwire ni ndiretana muno. Ucoke uhurire unjire. Iyo injection nilidungwa. Inaweza imelosisha periods. Wautumia. Afu sina moods. Manze utalini dogi sana. Unajua melelewa na shida. Ndio nige mamenaga na kia marere to na thina. Na venye
Kathemba is married. I promise sitaribu kwake hata ukini hook up. Niliacha kuhook up watu 2008. Na ule kenyita unasalimianga onagatimoi. Neko kalenda kahiki. See, anyway, this life is sensitive. But anywho, utanisalimia kwa mtambo. You're my role model. Yeah. Na utusalimie tuko na Kenywa. Aterio ka unasezi. Arora ndagitari. Amera. Kwira ndege nya kuurire. Kwira kuria njagirwo njuire. Ni stress ira kugia. Ndagitari. Yes. Kana ndo rikarire ni macio ni mama stress. Riu urakinjira na ndigituraga nao. Barakwira atia. Acio menda. Ndamaigirira. Acio ri. Taru hari ungi ndirandiraga nake. Ndirakora ndari na ithe. Ndari na gukawe. Na ndari na brother. Riu arafu ena muthuri. Riu arenda muthuri atuike guka. Atuike baba, atuike brother, na coke atuike muthuri. Muthuri araheo roles cigana? Inya. No menya athuri a kawaida nginya eno emwe ya muthuri ni arema. Murare muneo. Coke okandwa inya. Oka kale moina merire na mukwanju. Riu mathina macio ri na mendaga mundu atuike kila kindu kurio. Yes. Tondu ni andu meremetwo. Actually topic iri gitwathomete ya dependent personality disorder. They want to depend. Mundu ucio arenda umukuwe. Taru mwiritu ucio uguo rauga uhoro wake ri. Nona arenda umuigirire mugongo umenye period uria cirathi na mbere. Ta imagine na ndo theci rocindano. Umucaririe tondu arenda throughout ndakanage na periods muthuri ndakorerere na ate thiko icio ithatu cia monthly period muthuri ndakoinuka. Coka nginya muthuri ni wo gucaria. Yani arenda umwikire everything. No mucaririe wira. It can happen. Riu ukona atiriri mundu ucio mwenyewe ri. Na nema anarenda na ena migraines. Na maruaru. Nena migraine. Na ni ararira. Wamwira mohoeri. Akachero najua me by the me sometimes nashindangwa God. Anyway, sawa. Sawa dareta mahoya. No thiini wa muturire ri. No utuike victim. Yes. Victim ri. Ni mundu uria onaga muturire we against we mwenyewe. Yes. Na no utuike victor. Utorie mathina ki? Mothe. Maku. Tondu ndwagirwo ku define ni mathina. True, yes. Undu ucio ngi no utuike perpetrator. Kwi andu magurukaga. Okorwo no amwikira undu nake agekagira andu angi uguo. Ona kuri andu matuikaga rapist tondu ni mari maripo. Acio tumetaga perpetrator. Morigate daktari naye anachoma. Ithia muthikiriria ndagitari. Muthikiriria ndakugeithia o haria uri na njuge ni ngatho ni tondu wa umuthi na haria Ngai atukinyitie. Na ndina haro nawe muco. Niki ndeka tondu hena mundu uraguthukia aretwo Gathemba. Gathemba ni athukitie muno. Araguthukirie tondu wa riri. Murathire ko act ati ni April Fool's Day. Fool's Day. Riu muramakia macambiki manyu muno. Riu no amenya ona mwe marahuragira thimu. Riu ndirona atiriri andu aya ri Gathemba ri araguthukia tondu ni aragucangiria. Na riu andu amwe ni mamuoyaga very serious. Riu we ni makuoyaga serious. Ukira Gathemba. Riu burauga kani bloggers burarwa na ni guterrorize andu aria mamufuataga. Nituherete. Riu au no nginya mwimenyerere. Nituherete muno. Nituherete. No muthenya ucio ni ukieherio hau. No weheririo. No, yes. Na Gathemba erore muno tondu ni agucangiria rimwe nginya ukihia. Atuikite kichomi. Na ndithuiri mumioni. Oh yes. Riu njugie ndina ngeithi. Yes. Cia wa mbere ni ukigitumirwo ni munene wakwa etagwo Steve no I know na wadia na Steve ni aranegena arauga ati thiko ici ndirakuigua muno ndiramenya uria akora mitambo-ini ya thi ndwire ni turambite kuranwo na kamite yao mena akinyita ni undu wa winyerekia niguo riu ni tugwethana niguo riu ndiraigua ni aranegena ndirakimwira ni gukinyiria horo ucio yes ndagitari othe kuria na clinicians na nurses yes na subordinate na murata waku ugwitwo
ngash wa ambulance wa ambulance ni akugeithia njoke ngurehere ngeithi cia murata wakwa witagwo Andu chegega thuu aikaraga kuria Muthaiga North na he mundu ugwitwo Joseph Mburu wa Weru wa kuria Githunguri akoragwo ari CEO wa kambuni itagwo Jogra na hena madam uretwo Ruthu Mburu akoragwo na wira wa Beautiful Steels Interiors na joka wa Cats kinyozi Gogene Kinyothi mwenyewe Mire na Recho nio makoragwo makiruta wira hau na ndikiririe na ngeithi cia Ann wa GDC. Thank you. Muthenya umuthi kwenda turore ki? Umuthi turarora kindu very interesting gitagwo AntiSocial Personality Disorder. AntiSocial Personality Disorder. Ndwenda gutukana na andu? Oguo niguo tumiui no ungirora ritwa anti ri taru ungiuga Antichrist ri ni andu aria maruaga na roho wa Ngai. Yes. Aria tungiuga anti government ri ni aria maruaga na ki na thirikari. Koguo AntiSocial ri ni andu aria moyaga muingi tari thu. Mekaga maundu ma kuhinyiriria ki muingi na riu uguo andu maugaga mareciria AntiSocial ati ni mundu tara socialize ri andu aria makoragwo na AntiSocial Personality Disorder ri ni matonyanaga na andu no matonyanaga na andu mamanyarire. That's very dangerous. Matonyanaga na andu mamanyarire. Koguo maiya na mbuca. Maingirire guku mbembe-ini macinyarire. Na matieciragia horo wa rights cia mundu ungi na mangigwika kiundu kiuru ri matiguaga uru. Ona ngwiciria ndirakenire muno tondu ndironire ni iratwarana na thimu iria turari nayo hindi ya Easter tondu hena muici aya mambitwo na Jesu muici umwe wari mwena wa left ri erire Jesu atiriri ati erute mutharabaini na marute uyu ungi akimwira atiriri no menya ithuĩ tuohetwo ni tondu wa mehia maitu na mundu uyu ndari undu ekite atia riu mundu ucio muici ucio wari mwena wa left ri ithuĩ ndohetwo ni tondu wa kunyarira society kuiya no nuona ni ndurika ginya ari mutharabai iguru ndarona mehia make riu andu aria mena AntiSocial Personality Disorder makoragwo guo makoragwo makihiria muingi na matimakaga ugiuka urore thiini wa relationship ri aria makoragwo mari lovers ri mundu ni handsome na ni arakwariria wega no arakwenda niguo acoke akurage na nikio urona kwina andu maroraga airetu na mundu ucio niguo na ahote kuraga muiretu ri akoragwo ari very handsome and very convincing no ni aramenya we twanyitana nawe muico-ini no nginya ndiri kunina andu acio hau hangi tungirora ri andu aya ni me involvaga na criminal activities taru andu aya wonaga menjera ni tondu wa kuiya gwika maundu ma waganu andu acio aingi makoragwo na AntiSocial Personality Disorder. The other thing no tumirore ina broader way urore ona thirikari na politicians hindi ria marenda kura cia muingi ri marageria muingi atia ithi matimaheaga maundu mega muno na makoragwo mahuana araika matonya maienaga nyama riu matonya makahuna matonya githe riu tiguterrorize muingi 90% magaterrorize Wanjiku ni makihitukagia maundu marahinyiriria Wanjiku riu uguo ni kugia na AntiSocial Personality Disorder we uratonyana na muingi na hindi yo wina muingi ri uronia muingi ni uwendete no ugacoka ukanyarira ukamagaruruka ukamumira ukamumira riu muingi no bu urauga ona gukiri andu arutia wira matonyaga thiini wa kambuni ukimwandika kana ona ni gwaku mucii urandika muiretu wa wira tondu ni araria wega na ni urona ni muiretu muthaka na ni arathaka na twana no ni utucokaga kuona social media mundu raita mwana na ni macihingeire nginya ati fridge exactly riu nona mundu ucio ena AntiSocial Personality Disorder. True. Andu aya ari mundu ungienda kumamenya naguo ni riri andu aya matihotaga kugia na arata tondu nuona ndungiikarania na mundu wa murehe hakuhi ni gukonyarira kunyariraga riu koguo ri murehe hakuhi agakuria agakuria na nino mahuhi wonaga mwega muno ningio no ngiuka thiini wa biashara ri akiri andu aya maratwira ni marakama nyumba na kwendia ploti maguta wacoka wekira mbeca ciaku kuu ri ugakora wacikirie akamunya wacikirie ruwi na mundu uyu ni akoragwo na maheni maiguru muno tondu wa nginya uria aragia ri ni etikagio ni andu muno
ona tarau maundu maya marari na guku Shakahora ri andu acio urakiona maragucagia andu kanitha-ini mamanine iyo ni antisocial personality disorder. My God. No do ria interesting ri it affectaga more men than women. No go tigo kiuga ati atumia matikoragwo nayo ona kwi mutumia enyitagirira mundurume akimenyaga no kumunyarira arenda kumunyarira gukire ona tuiritu tutatu urauga tu tunini gakenyitirira muthuri to ni karamenya ni etereire pension gakari acio gagacoka gakamunya gakari acio the muthuri ucio okorwo ni ciana ciake na mutumia nacio cikamutiganirira tondu ni ciona mbeca ri aikarite miaka 60 etereire pension na ni athi ni ahenio ni kairitu riu ukona tuiritu tuu ri ona tuo ni tururu muno tondu ti wega kuria mbeca cia muthuri mukuru nena ciana so iyo ni kuonania antisocial personality disorder. Wow. Ndehe biru imwe tucokererie. This is very serious. No nginya tuthikiririe koza ndaigua arume mena koneo mainyiriririo ni murimu uyu na ni murimu wa meciria. Murimi ni ukwenda kumenya njira njega na njeru cia gutigirira ati ng'ombe yaku ni yakuheirie ria gikiro kia iguru. Ng'ombe yakorwo na ugima mwega wa mwiri, yagia na ngothi njega na mukamo wa thera. Nyitanira na Man Simon Akata o muthenya tukihumuka magutariria ndeto njega kuma gwa Vital Animal Health. Ni thaithano mathao kumenyithio ni bengi ya Absa aria marakumenyithia ati uthie na mbere na gwikira kio wira-ini waku niguo rucio rwaku rugacire. Na tondu Absa ni mendaga ugacire, wikinye ruhonge rwa Absa hakuhi nawe kana download Absa Kenya Banking App kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku, uhingure account, ucagure muthemba wa account ĩrĩa ukwenda, uthie na mbere na kuiga muthithu. Kwa Absa we wa bata. Mwigariko wa kameme kayuka muingi iharo-ini. Namaste, aronyuki a Kenya aria mararirokiirie bururi federa na kurekia gacubiri-ini mahenya-ini ma gutua ng'ongo thĩ nimo cross country ni mareketie gucokereria guku bururi-ini taini ya Rwege kuma muciĩ-ini wa Belgrade bururi-ini wa Serbia. Aguthukia aya maramathiire bururi wa Kenya thũmbĩ cia hamwe 11 harĩ thahabu 6, ruthuku 2 na igera 3. Nĩ ĩrarĩ nyongerera ya thũmbĩ ĩmwe ya kĩgera ĩkĩringithanio na maumĩrĩra ma mwaka mũhĩtũku kũrĩa Kenya yarikirie gacubiri-ini utungata-ini wa ngaragano ici bururi-ini wa Australia. Beatrice Chebeta ni wararirukirie thahabu ihenya-ini ria kilomita 10 ria gutua ng'ongo. Competing with Agnes, Lilian, Margaret na Nyango ilikuwa competition yenye ilikuwa strong sana, but ile focus na determination yenye mtu ako nayo na kuvumilia tu kwa championship ilinifanya nimewin. Ifarwa kirito riu ni athaki aya kwihaririria ni undu wa hĩmbĩtano cia Paris Olympics iria ikũmbũrio Beri kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa Faranja. Jackson Tuwei ni nyabara wa kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya. This is the time that they have arrived home, and we want to welcome them home, having come number 1 in the overall. Last year they were number 1 overall. This year they are number 1 overall. So surely we have got every reason to tell them congratulations, to tell them welcome back home, and to maintain that in the future. Because immediately after this, we are now preparing for what is coming next, the Olympics in Paris, which is only 2.5 months away. Tukiinamia kompaza dirisha-ini ya thogori wa athaki kirabu kia ligi ya Ngeretha Newcastle igicokereirie na mayo makumatha thairi ya murangiri wa migenda Mbea ariwe kipa kuma kirabu-ini kia Arsenal Aaron Christopher Ramsdale. Jabadito ya Ngeretha ya ukuru wa miaka 25 kirabu kia Newcastle kirehoka kũngania kimanjika ya kugura athaki thogori-ini wa kwendia muthaki wao wa Sweden Alexander Isak wakuru wa miaka 25 uria thairi yake iraiturwo mata ni irabu ta Arsenal na Tottenham. Thairi ya muthaki wa kareka urangiri wa Ngeretha na kirabu kia Fulham Abdul Nasir Oliwatosin Oliwadoye Solani adarabia uyo wakuru wa miaka 26 no irathie na mbere kubuthoranirwo ni irabu ta AC Milan ya Italy na irabu igiri cia ligi ya Ngeretha Liverpool na Tottenham. Ihinda-inĩ oro rĩu irabu igiri Arsenal na Newcastle igathie na mbere kubuthura thairi ya mũgũri kaboca wa bao wa kirabu kia FC Porto ligi-inĩ ya Portugal. Rio Jabadito ya Brazil ya ukuru wa miaka 24 Francisco Evanilson de Lima Baribosa. Uguo niguo athaki marathie na mbere guthogoranwo. Kivumbi chate foka
atentaniente nzima muthoni wa enaina na waiguane wa enaina tiko enaina kimathako kameme kayo ka muingi tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and is punished. Kameme kayo ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM kayo kamuingi. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamuingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho twina Dr. Kamotho na ni wa kuria St. Bridget Hospital na turakiaria uhoro wa AntiSocial Personality Disorder. Yes. Ni kuri mithemba? Ni kuri mithemba ya AntiSocial Personality Disorder. Yes. Tondu mathina maya tondu ni mathina ma kuhinyiririka meciria ri ni mendaga kurorwo na njira njega. Koguo andu aria ma researchite uhoro wa murimu uyu ri maugaga ni kuri andu aria makoragwo makionekana undu uyu umatonyete muno. Na andu acio ri ni o type ya mbere turamita primary ri andu acio makoragwo ni ta maciaritwo mena personality itari njega. Uguo ni kuga atiriri maciaritwo na kanyama na kanyama. Uguo ni kuga atiriri andu ayo ongi macoka na thutha ri meciana ri ugakora ni mwana uria wathumburaga andu cukuru. Ukona ni mundu uri waingatwo ni tondu wa kuiya karamu, ni araingatwo ni kuruma mwarimu, ni araingatwo ni kurwa na imwana iria ingi, ukaigwo no ngianga ni aria ya mburi cukuru. Kuri mekaga maundu weird maria nini riu macoka manene hari ugakora riu kiundu kiu niho kiumagira wega. Riu acio nio turauga makoragwo neo ni type yo tureta primary. Ni mundu wina kanyama uguo urauga akurite na kiundu kiriku koguo ona wa mutirecie mwana ni ukuona thina ucio. Ino engiri secondary ri ni ria mundu agiaga na AntiSocial Personality Disorder ni tondu wa other factors ta environment. Tariu ungirererwo kundu ta slum ri nituge ta kibirari ona we muiretu ri ugwiciria ungiruta muiretu kou umuhikie ri ureciria muiretu ucio no wa muthemba uriku ni arutite ndwara ni akirutite ndwara ni arwaga ona no aiya ngihuta ni oigwika atia ni oigu survive ona ungioya mundu urari street ni omuoyo mutwe muthuri kana mutumia kaundu kau ka maundu macio arakoragwo na mwagi survive ri environment iyo ri torona taru ni nyonaga atiriri kwi andu mathiaga makahikia muiretu wa kirafu no ugiuka umuhikie na acoke ona atonye kanitha-ini no kuri o hindi arikaga tu maundu ukora no arigurukaga ona pastor uri wakorwo mukora tondu kuri makoro maria mikora na ngiona ni manyuaga na makaingira irafu kuri o undu ekaga ona haria mbere mukona ai hau ri anga ni ora hanini ukona ni maundu macio maramururumuka koguo types ni icio igiri primary na secondary. Dalili signs dalili twina nyingi na tugucithie kahora niguo andu mamenye. Dalili ya mbere ri andu aria makoragwo na AntiSocial Personality Disorder ri tumoe muno na kuna mawatho especially mawatho ma society nona taru thiini wa society ri hari mundu ndagirirwo mundu mugima ndagirirwo kugia na sex na mwana no ni wonaga andu angi maki have sex na ciana mundu ucio ena AntiSocial Personality Disorder tondu areka kiundu kiria mugaru no ria kwagiriire mugaru no ria kwagiriire ona ngiri ukona mundu ni athire ati kuri nyamu ukarigwo mundu arathi kwi nyamu niki kwi mburi niki kana ng'ombe kana ng'ombe ugakora andu acio makao magithumburwo ni maundu ta maya undu ucio ngiri andu aya makoragwo na maheni na ni maheni makoragwo yani ni mundu charming arakwariria na to maheni very refined taru he mundu ngidari ndiraga nake mwanake ahirite mutumia ihu na mwari tajira mundu urahota kuhenia nyina na mwari mundu ucio na maheni mahuana ati ni muhiu eti muhiu ile thiko ici gutire na andu mena maheni marakuhenia makaria mbeca ciaku ciothe ona rigo na guku bururi-ini witu gukiri na andu mahenagia andu acio mari na kuria Qatar na US na UK acio diaspora makamahenia makaria mbeca ciao ciothe andu acio makoragwo na AntiSocial Personality Disorder mundu aratuma
aratuma mbeca guku Kenya ati akirwo nyumba ni muru wa nyina ringi ni muiretu tawe ukerutaniria kure no raruta wira muritu ugatuma mbia guku hado your brother agure plot agwakire muciri ni gukuonga akaria mbeca ciothe arafu akahura mbica nyumba yene ya neighbor we wonage nyumba yaku uria yakirwo riria ukahitia uke guku ugakora gutire kindu riu nona mundu ucio tumaheni ena antisocial personality disorder undu ucio ngire ni andu acio matuikaga impulsive yes ati mundu no okire oro uguo okoro ni muthuri uigue ni ahura mutumia toguo gathembe kugaga akamuna kuguru na akamwira ndagutwara thibitari uge ni ng'ombe wanyita riu mundu ucio ukona ni ari na violence utaramenya kuri erauga ona taru ithe tutironire mundu ora ashinire ginya nyumba yake true ona tiga arendire muiretu wa wira inukere nona ni angira munine ku riu mundu ucio ta njira mundu wakite muci akiucina ndirona mundu ucio ni impulsive yani akagia na emotions uncontrolled undu ucio ngire ni andu makoragwo na aggression na niyo aya mehithagira andu ginya hwaini ukiinuka mundu agaguita agagutunya gibeti kana thimu na ni tuwe kuringana na mawatho ma society mundu wothe agirirwo kwirutira wira no no kuri andu mokiraga makimenyaga hwaini mekuhura andu ngeta acio mena antisocial personality disorder undu ucio ngiri andu acio ona mangihia they don't feel nothing zero okoro ni muthuri na ni araterrorize mutumia onagia mutumia we niwe wina uru we ndakoragwo na uru we ni mwega we ni mwega na mutumia ni agirirwo gwika maundu mothe uri arenda ta thuri acio wiguaga mundu aroka guthinjithia gicogo thaa thita cio tuku andu ginya magokirio yani mundu ena tabia citaratwarana na uria kwagiriire ndari na umundu undu ucio ngiri ni gukorwo ari totally irresponsible ati mundu ucio nangioya roni rwa fegi ni ararega kuriha mundu aragukomba mbeca agoka kuri we na ena gathauti kega akakwariria muco ni tamenya mwana wakwa ni murwaru makrafta gatundu agacucu ni arakorora angake ukamunengera ngirigana next week tondu gathembe na mbeca ciakwa agakindiha ngure ndirakwira wathi kumwetia ni bara akwiraga atiriri utanginyongerera igana ringi iguru wa ici iguru wa ici niguo ngorwo na githire serious niguo hote gwiciria horo ucio nona mundu ucio antisocial personality disorder andu acio makoragwo mari superficially charm yani na njari monekaga niega muno no ngoro ni njiru okoro ni mundu rume akoragwo very handsome very handsome arafu ni addressaga wega na ni eloquent uri araria nikio wonaga okoro ni ucio urahenia tuiritu agaturaga no aturage tuiritu tukorwo twarite raini ona kage uiguaga gakirira ati riu ni hindi ndamenya ni nyuma next no nyita tondu aramaingiria box na makaingira box wega muno undu ucio ngiri andu acio gutire hindi makoragwo na relationship njega ukoraga mundu ucio anga ni atiganire na mutumia wa mbere anga wake ari nake ndiwe mekanire atia ciana imwe anga ciuri Uganda icio ingi ndiwe cinako makoragwo na relationship citaratonyana undu ucio ngiri ni andu aya wonaga magitwarithia ngari amwe na makoragwo na njohi magatwarithia ngari ena loud music ati mahitukira handu andu othe no nginya meke atia ukarigwa atiriri no agikorwo ni sherehe cia nyure ni ciagirwo ku disrupt andu aria andu makaingira tagacagi-ini me na V8 kana makarita matatu mairu kina music intimidating andu makaruta njohi uguo na tuhiki turaruta ginya moko nja na maguru nona riu ukona atumia akuru riu aya ni ithe andu ni arwaru aya ni andu makauga ati ni andu a Nairobi koja andu a Nairobi ni mathukiirio ritwa muno nona na aya ni andu arwaru mena antisocial personality disorder tondu manyitanite mikora ireka chaos ika disrupt the social order undu ucio ngiri ni andu aya mahuraga ikerere taru nonagwo na ni bangi mahinguragira kiria tumeme makahingurira kameme kana music kwaja ti thairia njuru ta thaa thita pasi thaa thita cio tuku just to disrupt everybody ginya ciana ciaku cigokira
ugathi kwaria na neighbor kamwira ndukihinga hinge kiria agakuria atiriri ni itakihinguriire yaku impunity ni hinguriire yaku no goka kunjira agikorwo karedio kanyu gatikinyagia thauti kuri ucio ni thina waku nduthiugure kindu serious nona mundu ucio ena matharau undu ucio ngiri nyitira hari undu ucio oro hau ya tugaga ati kwenereria tumeme tutu tuinagwo bum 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 Kameme Classifieds. Kiambu National Polytechnic niyo KINAP ni thukuru wa gikiro kia iguru na mekuranĩire mathomo-inĩ ma technical training, research na innovations na marĩ kilomita 14 tu kuma Nairobi CBD. Oho nĩ metĩkĩrĩtio na makaheo marũa ma gũthomithia nĩ Ministry ya Gĩthomo na magatambũrwo nĩ rũhonge rwa TVET. Mena kothi cia artisan, certificate na diploma iria ni applied sciences, business, hospitality, ICT na ingĩ nyingĩ. Me intake no irathiĩ na mbere na deadline ya kwĩyandĩkithia ni tariki 15 mweri wa kana. Uhoro makiria cera rurenda-ini www.kiambupoly.ac.ke kana utume email principal@kiambupoly.ac.ke. KINAP, skills for self-reliance. Right, nituthiete wega na nindirenda gukura kuri okugura credo thiini wa Credo Faster na nijui mundu gwitwo Martin Wawero Masharia. Yes. Mutumia kuhuria to na mbeo yaku negeretwo kuma kure gwacheza sita. Oh, yeah. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Ndetanire ngiriga rimwe. Tandariria atiriri. Wekiri ate nigetha wihotanire ngiriga rimwe kuma gwacheza sita. Ngekera ciringi 20. Kibao peke yake. Yotana ngiriga rimwe. Na riu mundu uraguthikiriria ngimwira atia ciigie cheza sita. Malake niriaga jawa he. Ni ihinda ria kuriu. Toma kiugo kameme kuri SMS number 24224. Wekera pin yaku wihotanire nginya milioni 5. Hau kana wigerereki itangaro riri rihitukie BCLT gura credo gwa Credo Faster. Yes, na njira kuhinya star 264 hash ugure credit ya Airtel, Safaricom kana Telcom na durare go ona riria wina fuliza rikana higo ciothe watu kugura airtime hihinya star 264 hash urumirira makinya ha promo code kira kiugo kameme tutumira ndumiriryo nigetha wihotanire hau tukuruge itha tucokererie na ndagitari tukirora Antisocial Personality Disorder. It is a mental health. Neza Vita na ndagika mwe Mathao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia muingi ati ni rathamia mitambo ya marihi kuma star 419 hash o kinya star 476 hash. Marihi maya ni ma parking, thoko, igoti ria Kware na ithinjiro. Kuriha hihinya star 476 hash ucoke urumirira makinya. Oho muingi ni uramenyithio ati kwina paybill jeru niyo 4162022. Governor Dr. Kimani wa Matangi ni arakuroboia ithano kinya ithatũ igĩrĩ mwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Future border control and management is going to be driven by data. Riu mbere turagethaga igoka ikaria mbembe ikanina njireo arahuthirire tijetekeriku kuri athuri riu turia maku muno ni tondu wa report ya tukora kiroko hingo ciothe ungikahitiria mundu ona undu munene tikirio kumutwarira kamuthiiri uria uguthie mbere yake uma wigiririku no shaba aria maikitie ihoya ria gutungata ta cirithania igoti nene kwambĩrĩria gũthũrimwo na mũingĩ wa Triangle gukaira thirikari ya Kajiado kumarekeria darasa. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko higĩtagwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kamiti ya kuramata ruhonge rwa ucirithania JSC ni yambĩrĩirie gũthũrima andũ igana rĩmwe harĩa maikitie ihoya rĩa gũtungata ta acirithania a igoti inene. Wa mbere gwĩkinyia gũthũrimwo nĩ kamiti ĩno ĩrĩa ĩratanya kũiyũkia mĩeke 20 ĩrĩa yanereirwo auma Akonga Amimo arũmĩrĩirwo nĩ Agnes Wairimu Njoroge. Eri aya nĩ metĩkĩrĩte kana nĩ mekĩrĩire makĩria kuga nĩ megũtungata mĩto-inĩ yao ya gũtungata na wũigĩrĩrĩki oro ũndũ ũmwe na kuhitana na ciiko cia ungumania. What are some of the measures you're going to put in place
to ensure that these incidences are eliminated or reduced? Incidences of corruption in the institution. I will start by sensitizing stakeholders, and that is court users, the subordinate staff, and my colleagues even on the vision of the judiciary that we are undergoing a transformation, and we cannot be accused of corruption anymore. We need to move forward from that. Rohonige wa irimo hauga hangĩiyũkia mweke ũcio wa mũcirithania nĩ egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũranĩra maiganania mĩeke-inĩ ngũrani. As a leader and as a judge, if you're successful, how are you going to advocate for diversity and inclusivity in the institution? Again, I will use the word sensitization, and by sensitizing the community or even the people around me on the importance of supporting each other regardless of your age, your gender, because I believe that whether man or woman, it is only if we support each other that we can go forward. I also, by encouraging or supporting the weaker members of the society. Muingi wa Triangle mwena wa Kiserian nĩ ũthingatĩte thirikari ya kaunti ya Kajiado kũmarĩkĩria waki wa daraca mwena ũyũ kuona harutwo makoretwo marĩ na ihinda iritũ gũkinya thukuru ta ũrĩa tũramenyithio na mwandĩki witũ mwena ũyũ Kelvin Kimaro. Muingi wa mwena wa Triangle Kiserian nĩ magagaĩtio nĩ gũtiganĩria kwa daraca mwena ũyũ makiuga rĩu ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati na makĩria kũrĩ ciana cia thukuru rĩrĩa kwaura. Hatigaĩte ta kĩndũ 500 meters na korwo thirikari no ĩtĩkĩre rĩ no yũke ĩtũrĩkĩrie hau hatigaru tondũ daraca yoka ĩgakinya mũico. Akorwo nĩ mũmbunge kana nĩ MCA ũrĩa ũgũka na amenye ũrĩa kwaria na thirikari nĩgetha tũhote at least ciana gũkorwo ikĩringa. Shida sababu sasa kama saa hii imebomoka kabisa. Hakuna namna na watoto wanaanguka na wanaenda shule na hiyo matope. Na hiyo maji inaingiza hiyo daraja mahali hiyo maji inapitia ama inatoka ni sewage tu za Kiserian. Hakuna mto pale. Kile kinafanya hii daraja ikwame ni pesa, ni malipo tafadhali. Maugĩte arutwo makoretwo makĩgera njĩra ndaya gũkinya thukuru makĩenda waki wa daraca ĩno kũrĩkĩrĩra nĩguo mĩhang'o ya o mũthenya kũrĩ mũingĩ ĩkorwo ĩkĩhũtha. Nĩ ithiaga kũndũ kũneta gũcoka ciuma Kiserian school ithiaga nginya kwa Ondupoi. Akorwo ti ũguo igacoka nginya rami-inĩ ya Kiserian. Na kũrĩ kũu kwĩna bikibiki, kwĩna ngari nyingĩ, rĩu ciana tũiguaga thĩna wa ciana irĩkũ. Na ciana nĩ ikoragwo na thĩna mũno especially rĩrĩa kwaira na nĩ tũgĩaga na thĩna mũingĩ tondũ ciana cikinyaga cihuire maĩ ingĩ nĩ igũire na gũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ hatirĩ shortcut ĩngĩ neno nĩyo shortcut ĩrĩa ciana cigeraga ũguo nginya ngĩ rĩrĩa maĩ me maingĩ mabindagwa magĩcoke na ngĩ makaga gũka mũthenya ũcio nĩ tondũ wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni Jitako Kelvin Kimaro. Na mwĩhoko nĩ ũrutĩtwo kũrĩ anake ha Gĩkũyũ thutha wa ndundu ya athuri kwendekithia gĩkĩro kĩa rũracio kĩnyihio na makĩria kũrĩ anake arĩa hinyĩrĩrĩku ta ũrĩa mwandĩki witũ Kiambuza Kamau wa Njuguna aratũmenyithia. Gũtirĩ mũhĩnga wa ũkĩria anake aitũ kũracia nĩ amu no metĩkĩrio rũracio rwa gatagatĩ ga ciringi 500 na ciringi 3000. Ũũ nĩ kũringana na rĩendekithia rĩa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ. Ũyũ haha mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ na ũhoro makĩria akiuga ũndũ ũyũ ũratanywo gũthaitĩra rũrĩrĩ rũtikahuke. Marathiĩ gũtarĩrwo rũracio magetagio 3000 tu harĩ mbũri. Ako mwanake witũ ndarĩ na mbeca nyingĩ kũrĩa andĩkĩtwo wĩra ndarĩ hĩndĩ akona mũtumia koguo nĩkĩo tũraugire ciringi 3000 ikorwo iria nyingĩ angĩkorwo mwanake ũcio ndarĩ na hinya no icokio na thĩ nginya 500 gĩtũmi nĩ tũronire ciana citũ nĩ igũtũra itarĩ na atumia. Rĩtana ota rĩrĩ rĩa kũria anake a Gĩkũyũ gwĩtĩkĩra kũhikania na kũgĩa na ciana nĩrĩrekereirio nĩ ndundu ya athuri mwena wa Karanjĩ Mũrũ igongona-inĩ rĩa kũheana motaro ta ũrĩa athuri Tingige wa Njenga na Kamau wa Ng'ang'a maratarĩria. Anake nĩ manyuire mũno na maugaga matingĩhe mũndũ mũgima gĩa kũrĩa ndegwa ndegũkĩhikania rĩ tũkorwo anako rũrĩrĩ rũtiahuka mataneti ĩno itũ ya Tigoni ũgĩkora ũtukũ ũmwe ciana iria igũciarwo ũkora nĩ tũhĩĩ twĩrĩ airĩtu ta twendi airĩtu icio megũthiĩ kũ mũngĩkiuga atĩ tũhĩĩ twitũ tũtikwĩhota kwĩnyitĩra o mũirĩtu twĩrĩ na twĩtĩkĩre gũciara. Ngĩribotera Kameme kayuka mũingĩ ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Zakari Kamau wa Njuguna. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704
111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Chuma tatu nginya gatano. Nithani ya gushajamuka. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mugari. Wagashi mwana nekomoza. I bought you a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is a liar. Shajamuka. Chuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Thank you so much. Mwaura wa Majiko ni gututhomera mohoro ni gucokerera ona cihanda wega tha mugwanja guku ni gwa kameme kayuka muingi tugithi na mbere na ugima wa mwiri ni ngatho ni gututhikiriria oho ngagithi na mbere na gukwira happy WCW all the ladies tutawatambua hii tha ni ngatho twina Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital turari ohoro wa AntiSocial Personality Disorder. AntiSocial Personality Disorder ni ndiro na mundu rauga muthoni una multitask ukiwa kwa studio juna ka unaambiwa gasi imeisha tumana paka Egitari yes indo yake natumia turutaga mothe mutumia ni akoragwo na hinya ucio wa ku multitask na ni wega riu agituthomithia therapy na ithu tugakihorera niguo tuthie hari science nicio tukuroraga science nicio tukuroraga na sign ile ingenda kwanjiriria nayo ri yonanagia mundu wena antisocial personality disorder kuri andu manyuaga njohi na njira etari njega mageka vituko kuria barabara-ini rigi ona kona rigi mundu ni aratengeria ciana ona taru he mundu ungi wanyuite njohi akario muno tondu ekaga ati arutaga wira na bunda ri ario hari arireirwo igereirwo bunda-ini aigereirwo bunda ri nona akomete ta mururuma na bunda ni uyu mucii bunda ikifuatwo ni ciana cia cukuru wathiaga aineirwo ni ciana na ni muthuri mugima wina mucii wake ainukite haya undu ucio ungi ni uhoro uyu wa guthukia twitaga vandalism vandalism ukona andu ni marathukia road signs aria angi ni manjirie kurutania reri angi magastoni ngari we urahituka uguo barabara-ini ukaigwa wa ngari yaku ya guthwo gicicio giaitika maundu macio ni maronania antisocial personality disorder undu ucio ngiri ni maundu maya ma kwandika maundu ma waganu ruthingo-ini urathi nginya ringi ona ni kioro gia kanitha ukona mundu andikite ati okoro cioro citire na mairi ni abafu riu ukarigwo mundu tocio ri na ti mwana ni urona mwana akiandika mwana akiandika undu tocio sure ni urona uyu ni mundu mugima ukarigwo meciria macio ri ukona areka kiundu tu gia kuirritate muingi andu ni mandikaga maundu maingi muno matari mega undu ucio ungi ni uhoro ucio wa kwendaniria njohi kana drugs barabara-ini thiku ici andu ni marendia nginya bangi thigari ci haria cigika maundu macio aria nao ni kwendaniria marendaniria indo riu no okorwo ni andu mararigwo kai bururi wathire atia undu ucio ungi ni kugia na aggression mundu akihoya mundu agakuhoya mbia kia hinya ati ukumuhe niguo kweherere riu kuri na andu mamasite that kiria mundu aragwithingiriria ukona the only way out niguo korwo na peace no umunengerire kindu na riu nona ni amenyete uguo niguo wika ni kamumenyero ni kamumenyero riu ahota gukorana ringi ni mbeca cia kugurira mwana iria uguo ndiraigwo ugi coordinate maundu ucoki ukorane na kimundu na niki tagathemba uguo keje gukwira ati kirega kuria iyo na wakirora ni ukuona kimundu kiu gikurite rucini gikurite rucini gicoke githingiririe no nginya ukihe kindu riu tondu ta tou undu ucio ngiri ni uhoro uyu wa gwika ati fireworks yes kuri ona andu macaragia handu hena andu akuru agacoka ena baruti ahithite na athuri maikarite haha uguo makiaria wega nona akambura nyamu iyo ukona o muthuri athie na njira yake riu ukona mundu ucio ri ndarahe nginya ukuru gitio tondu ona no wiki uguo muthuri umwe make ahore true no riu nona kuri andu ma enjoy aga fireworks icio matekwenda kumenya
Undu ucio ngiri ni ndaugwa maundu macio ma kunywa joy street ni andu makiinaga makidansaga na ringi kwina ciana cirahituka maundu macio ti mega ona tariu kwi hindi kurari na thina na guku njira ici cia ugithina Limuru. Yes, na ni maundu macio ni mararugamirio. Ni mararugamirio. Andu maraturaga mekaga manage ku barabara-ini. Amwe marokaga ginya na DJ na miratina maranyuira barabara-ini. Na angi magacoka mageka maundu matari mega ku macani-ini. Riu nona maundu macio marona they don't care about the neighbors. Exactly. Haya undu ucio ngiri kwi andu moyaga V8 kana kirori akamihoria na agakirania bara agacoka agakoma. Tene we kuo. Agakoma ukona ngari ci jamu iri akirietete. You just want to give people stress. Wacoka woka ri andu manjia kurania niki giguthiaga na mbere gathemba karanyuire uki karare mo ne gutwara ngari ati haria niho ati ya ferment ra fiu riu niho ka komera riu nona ugakora mundu ucio riu ginya thigari ni cioka kuri ona andu angi ringi meguthiaga thibitari na mundu ucio ni amahingiriirie riu kiundu kiu kironania antisocial personality disorder causes ri niki gituma mundu ahiane uguo. Wa mbere ni genetics. Kuri family ikoragwo na andu matakoragwo mariega kuri society kanyama kanyama ogakwenda guterrorize andu tariu guthekaga ngithoma gi research ihoro uyu kamili ya close mundu gwitwo Nelson Mandela. Nelson Mandela ri yes ekite watho na arikia watho graduate ri ni agiathire aige office ajie kwandika agreement na ku represent andu na agie mbeca ta mawakiri uria mekaga no abandon uhoro ucio agithie kurwa na appetite na nikio ohirwo miaka 27 yes 27 years na gicoka gigituika president wa South Africa. Ungirora Nelson Mandela ri ari na wendo wa muingi na riu ona kiria kiratugia muno ithuĩ tuhuona ta Gikuyu ithuĩ tutire na wendo wa muingi ni ona ndiramakire hindi ndirari na client mo shumari na arari na mathina no kiria kiramakirie tondu ni mwana munini ni mwanake munini ri kiongo giake ndironire kiihurite ati Ngai angimurathima maundu maria angikira andu shumari wenda ni ona andu ataramenya akanjira ati ona ni onaga mutumia wendagia thuiti handu ena kana ati angigia na mbeca ri mutumia ucio ni arona no amuhe ta 150 agie riu na ka M-Pesa na ekire tu maundu twake hau riu ginya ndiraigua ndi very challenged ndirona ithuĩ ni andu anini muno meciragia ki uhoro wa the bigger picture ya society. It's just about yourself. It is just about us. Taru na andu aya maratugia na kwenderia andu njohi ikoraga andu ati 10 na kindu anga andu 20 andu acio ni makao magiciria society nao matinyuaga na mundu no ecirie no orage ciana ciene na ikare wega iyo ni antisocial personality disorder. Riu kwina andu family yao ugakora nyina ni arugaga njohi ya kuraga andu nake mwana ni oireire okorwo ni kuiya ukona gwi family fulani gicagi kianyu othe ni moikaine ona guka wao ni aiyaga okorwo ni acio makoragwo na matabia macio ginya ma kunyitwo kwene gwatumia ene uiguage mundu ona guka wao ri ati oragiirwo akorirwo kwene akiuragwo na ithanwa riu no na andu acio oro ucio uronekana thiini wa family undu ucio ngiri andu amwe ni magiaga na problem teyo tondu wa brain yao gukorwo ina challenge brain icio nicio twetaga neurobiological factors undu ucio ngiri ungikorwo wi mwana ungigerera traumas taru nona ciana icio tuonaga cikihurwo ni house girls mwana akanyitwo uguo akaguthithio ruthiko mwana ucio riria agakura anenehe angiaga gwikwo counselling agatuika mundu wa guthumbura andu na nikio twagirirwo andu aria mararera ciana tukorwo very careful andu aingi muno mena mathina taru onani andu aria thikagiriria andu amwe nyonaga thina wao wanjiri haria na childhood riu turi aciari ri tutige gwiciria atiriri ati ku make sure mwana ni aria na kwina irio na kwina toys ri it is enough ati parenting iyo ni tweka ati ni ndiraria raizire ginya kuri ciana nicio ciererete
mwana agatiganio ona taru ona mwana to uyu andu mararehaga maundu make ri uretwo Brian Chira ri ungirora mundu ucio ri arekereirio ni andu ni tari we urekaga atia korwo mundu ucio ni anyititwo ni family akanyitwo wega ri agire oho na nirona ni gutiganirio tondu na guka we ni aroire moko na iguru atiganirio ni kila mundu everybody na in fact ri mwana ndangirera true bona ndangirera na guku gwitu gikuyu-ini ni ithuĩ twina problem iyo tondu tariu uracokire uraigua ati mathiko make mbeca iria cia cangwo ukarigwo ri ona ciina meaning iriku na hindi iyo mundu ucio ni ekire ati ni athire koguo ri ici tureta childhood traumas ni twagirirwo tucirore muno tondu mwana agerera maundu matari mega turamu prepare future yake ikorwo njuru na nikio urona kwina mathina maingi muno tutaramenya kuria marauma ugage ciana ni igurukire ti kuguruka ni haria uria ciarerirwo kurekererio in fact nikio tumitaga parenting it's about the parent it's not about the mwana. So the parent moved out akireka mwana age stress akigia trauma riu akinya hare ningi anji guikerio mahiga akanjia ku rebel itucoke tugage ati society ni yathukire society mwana tugaga akoragwo ari tabula rasa mwana ona ndoi kurumana mwana amenyaga gwitana ngui aigua guka wao kana cucu wao kana ithe kana ithe maundu mothe mapikaga moru mapikaga society koguo ni twagirirwo twirore ta society tuone ni tura contribute maundu macio mangi ni turauga ni environmental factors tariu ri tarererwo kundu kwiri na violence mamu wanyu aturaga arumetio ni baba wanyu ta ndarama ucoke wiciria ati we ni ukahikania ati utuike mundu mwega ungireka guteithio ni Ngai no thie therapy chances ici ciaku cia gukorwo uri a violent husband are very high taru ndiraria na andu angi ugakora mundu ari na bitterness uria akurire uria ekagwo itha ni nyina kana ithe iyo urathi ugakora mundu ginya uramuria kire gigutumite agerie gu commit suicide agakwira ndarona meaning ya gukorwo ari guku thi na ni murwaru ni akwiyuraga ona kuri ndiradiraga nake ndaria nake ndiciritie ati uria ndimuteithitie ndiramuria atiriri kuringana na hau twakinya ri urona atia aranjira atiriri ndona atiriri hindi ngiratua kugeria kwita ri ngena plan very more serious tondu ino ndineka atia ino ndina work mental health ati ino ndina work hindi uyu ngidagia ga chance kangi ni ngaruria no nginya ndurie gaka ndikuringitie my god na hindi yo ri aguthite kindu agaikara ta thiku ithatu atagukira riu ukona na ni wega andu mamenye andu magia na tendency icio cia kugeria ginya kwigera ngero okorwo ni kindu ta kahiu tukaigagwo kunene na mikanda na dawa tondu ona andu amwe maregera ngero tondu indo ciothe ungienda they are readily available no na yo society irakwira urenda kunyua cigana ngugurire na urandiri na mundu murwaru ona gukiria andu maneaga mundu muhindo ndagika 5 igithira ri ona githukuri gwakiri na case teyo mwana ke ikanga ekuga ni akuita kana yo ni angi mukanda ndagika citagithirire 20 tondu we ni murwaru let's be our brothers and sisters no wamenya kira makie ni ati andu aingi ginya ni arwaru ona society ona yo ni ndwaru my god society yenyewe ni ndwaru na nikio iraremwo ginya ni kuhando ikaremwo ni kuhando maundu macio mangi ni psychological factors tondu meciria maitu ri in fact ndirathomaga uhoro wa mundu etagwo Socrates augire atiriri hatikoragwo na faida ya guikara muturire angikorwo nduthuthuragia muturire waku riu no kunduthurana naguo ni wagirirwo guthuthuria muturire waku umenyage na kuria umanite na kuria uthiite ungiaga guthuthuria ri uriukiraga ugeka o uria uria kwenda tondu taru nurona okorwo ni uguo turaikara family ini ri urathi ugakora atiriri muthurire ni aregiria guteithia ciana na nionekanaga kambi akiria nyama acoke akuagira o kagui mahindi mathemba ngwiciria ni uraigua tondu tukiri haha na wiza wa gifted rents uhoro ucio wa kuriaga nyama kambi na tuiritu ugacoka ukainuka na tumahindi ati ciana ciaku na mutumia ciguage tomi na hindi yo uranunga nyama so sad maundu macio ni moru muno riu ngwiciria those causes are okay
coping ne ngwenda tumithikiririe wega na tuthikiririe wega tondu ni tuigwe turi arwaru we are sick. The society is sick and we are the society. Nona kaundu kau waheana oro uguo tari guthaka na nie ningenaga uria attitude yaku ya life tondu life ingikorwo ina mathina andu mendaga ndugameo very serious riu uguo waheana uhoro wa tuiritu tuu ri uguo turaria maundu na ni uhoro wa ma by the way na ni uhoro wa ma ni haraitana gweta the real person tistesi no ni kairitu ka marika macio ni ndiranyita kiria kiangenia ni riri ati tuiritu tuu turakorwo twagite kindu twitaga coping skills. Yes, coping skills. Thick skin. Katiri na thick skin karerirwo ta broiler ndui broiler ikigerirwo mai ne kareguretirwo heat na igekirirwo irio. Yes, na thitima. Na thitima. Riu ona ndirakiona anake mahuana uguo mwanake ona akiareko kaundu kanini ni muiritu akajia kurira na ni mahikanetie ati ndimwirire andehere mai arega coping ona gukiri ugira atigite mutumia akareho kuri ndiramuria atiriri we na niguo murekiri uhiki wa goro ri muiritu uyu na ni muthaka na nie ndirona ona we wicawari niki kiratuma utindi ugithumburana na mutumia aranjirire atiriri amenibo hidio ni ngwajitie kuhiuria kioko niki kiramugia ta imagine nakwe a simple answer ati amenibo ukarigwa atiriri marriage ni entertainment it can't be ona acio maikaranagia makiboanaga ona mamu wao makiboanaga riu ukona andu aya ginya responsibility ri matire coping ri undu wa mbere okorwo ni ukwenda gukopu na AntiSocial Personality Disorder. Yes, okorwo na relationship positive. Yes, taru nduri hindi unginyitana na ici andu aria manyariraga andu ucoke wicirie ati wendo gukorwo na thina no we wanyitana na mirefi mukunywa uhuane tayo na ndirakwira tondu time ikoragwo igithiaga ni taru ndirakorana na mundu akinyitie miaka 60 ni araritaire na thaa ici ndirona thirikari ni iratindika ati andu maritayage na 55 na gutire kindu kiritu taritaya andu amwe na maritaya matiraikara matakuite ni tondu wake mathia makageni gangi cia kunyuaga hwaini mauma wira miaka ya thirari miaka ya thirari nduri kindu you have nothing on the table mutumia ndarakwenda ciana citirakwenda tondu nduri kindu urarehe utakiri kindu urarehe no urenda muthuri mukuru uturite ndio anga ko arutaga wira na ndainukagia kindu acoke oke mucii urathi ugakora akirio nginya ni ngui ici cia kugwake titimoe ona ng'ombe ramuroro gwerwa akaurwo iteke disranger wa kila kindu ona arande ukana karia agatuitwo we akajia kugiriria akorio kai arakunya mwana urona mundu ucio gutire mundu uramwenda tondu ni aregire ku build positive relationship. Yes, undu ucio ngire utire kindu kiega ta kwi understand tiga gwikaga maundu ati tondu andu ni mareka wimenye no ukorwo kwanyu ri utire kindu andu amwe makoragwo maumite micii na indo true na yo coke uthie kuigerekanie wona gathemba ni aratwarithia Prado na we ungihota gutwarithia Kanut ugathi kuoya runi rwa Prado ugacoka ona maguta nduhotaga gwikira uratinda ukihenereria Stacy ati umutware handu te ngari iho no maguta atari dereva eho riu uhoro ucio wa kwimenya wimenye self awareness. Yes, ni kindu kia goro muno tondu andu aingire matiremenya matiui na Ngai ndaturehete guku thi gucera Ngai aturehete guku thi kuruta wira. True, riu koguo no nginya umenye wira waku ni uriku okorwo ni mutumia nuona etagwo helper atangigiteithia mundu utari no ndureka wewe mundu rume ati uracaria helper na gutiri undu ureka ungigutaithia ku do nothing. Self awareness is very important. Nuona all age ina maundu maria wagirwo gukorwo gika taru na ithwe kindu kia mbere kiria turagia mundu ni riri were kuringana na age iria uriri ni undu uriku wa bata riu ungikorwo wina mwana ri ucoke unjire ati undu uria wa bata hari we ni kuongerera githomo ri ndirakiona ndureciria uhoro wa mwana. True, tondu he riria wagirirwo guthoma na ndwathomire na ndurabondera nginya mwana uyu ukoria mutumia na muthuri na ciana ni undu uriku wa bata agakwira atiriri ni kuhaicwo madaraka wira-ini ukona ucio ni karia
woman na andu ake ni amaikitie ki ni amaikirie nja na mundu agirirwo akure wothe ku balance maundu ri ni very important tondu natari wona andu acio mathiaga na kuu magathianga Qatar kana US gucaria bia ri ati ugoka na bia na makunia ri ugicoka guko gakora ginya mutumia waku ni aciarire na neighbor riu marriage yo nki ugwethaga ugucaragia ki kwina andu aingi mari in such situation na ni tondu wa kwaga kwimenya undu ucio ngiri practice empathy ni riri ni ndoka gwaku na ndathukia muiritu waku ndamu impregnate ndacoka ndamurega ndamutigira depression we mwenyewe as a person ile no wende your daughter kundu tocio I love that andu acio marathi ginya makaiya ng'ombe cia nduri angi makaiya ngari cia nduri akuingiiuri kana ya mami wanyu kana baba wanyu haya acio marathi makenderia ciana ciao njohi ciene njohi ciaku taru gwe kundu kungi ndironene na kukirinyaga ugakora mucio umwe gwakua imwana igire na ithe riu we no wende baba wanyu na brother ciaku amwe maracoka makatuika blind mundu waciarirwo na gutire kindu kingi stress mundu rumeta kura maitho uguo wagage kuona tuiritu tuthaka uritindaga ukirira taru gathemba uguo wonaga agikena arahingũrio uguo ne ndarona kindu Shumasta amenya guchuma niko ciake ni ciagira erage mundu ati amwe karugano ati kairitu kau kahituka uria kahuana ndangiikara mundu rume ungimutunya maitho ni wa munina undu ucio ngiri andu ma avoid uhoro uyu wa gutumira kiria dawa cia kulevya tondu na dawa icio kuri andu amwe manyua niguo magia na courage ya kuragana kuiya ngari ciene andu aingi wonaga magika maundu ma magigire they are under drugs riu okorwo ni turenda kudili na problem iyo tutigane na drugs undu ucio ungi angikorwo ni urenda undu seek social support social support ni riri taru ndaigua athuri makiuga ati anake mararega kuhikania ni undu wa ruracio ati tondu wa ruracio na nie ndindaga na anake tondu ruracio peke yake aingi matire na responsibility matirenda gwika anything no igua nginya omwe rauga ati we ndangihe mundu mugima irio na ngihe muiritu mugima ati amuhe ki irio riu ukona atiriri maundu macio ri nimo mararehe thina tondu andu ni mararega ginya kurehe society hakuhi tondu ona tene mwanari wa society in fact ithuĩ tukirerwo ngiakorirwo gika kiundu kiuru ona okorwo mundu ti baba wanyu ni agugukamata no riria gwatuikire mwana ni wa kwandeika hau noho ciana ciorĩire so ni wega muno society onayo igatuteithĩrĩria tondu ona tariu ri andu amwe mangiheo mawira ri ni megutiga waganu no ni urona gwe kundu kungi ugakora andu maracaria andu akuma na kungi makamahe mawira aya aguku gwitu magatinda mang'etheti tariu guku gikuyu-ini ri kwina thina munene muno because riu turarutirwo wira ni andu oganda oki a Burundi riu anake aitu matindaga kambe mang'etheti manyitagirira nduka tari cirenda kugwa riu ukona kiundu kiu ri ti kiega undu ucio ngiri kanitha onacio cituteithie spiritual support ciana ici nini na andu ni maranidi mahoya na bururi ni uranidi mahoya no riu kanitha nakuo ni kugite na thina urathi ugakora kuhuana uria taru ndironaga hindi ingi program ingi rehetwo na guku Europe ri kanitha ni ciakuire na one of the thing mufi orari hau aronanagio kanitha-ini ati kwina andu 24 na twana tutatu angatu nari araugire kanitha cioragirwo ni tondu wa andu gwitio muno gwitio na kanitha cigicoka cigitonyana na politicians makoragwo mari mikora twanyita na itonga riu andu aya a kawaida ri makiehera riu ona kanitha ni yagirirwo emphasize maundu maya ma kuhunjiria andu matige ku emphasize micango tondu nikio turagia na mathina andu aingi mena issues but urathi ugakora kanitha ndira address those issues tondu the focus ni project na ni project citarathira na andu riu marenda spiritual nourishment tondu ni kurituhire undu ucio ngiri
andu amwe acio magiaga na mathina macio ma gwika maundu ma kuguruka ri makoragwo na mood disorders na ni gukoragwo na ndawa irio ona ta iria cinyuagwo ni andu aria mena depression cikaregulate your moods otherwise no ukorwo na mood iyo ati uraigua kuraga andu ukoya ithanwa ukajia gutengeria andu kiria-ini ona ta riu ri gukiri na problem ta riu urona ndagitari cigomete urathi mathare ugakora ati andu aria maheanaga ndawa cia cool down ya gurukire ni magomire na mwina mundu utari sawa tau ni ndirareheirwo mundu ungi ndirauga uyu ti wa mwena wakwa ukona andu acio magite no ndu muritu na mundu ucio no ndawa tu andikagirwo ageka atia akameria riu irabidire tuthie nginya kuu tuone uri ndawa iyo ni iriku niguo eke atia umwandikire eni agurirwo niguo ahorere tondu arega kuhorera ri kurehe thina ona no orage ciana icio ci mucie undu ucio ungi ni families ri tari undu uria umakitie ri in fact most families kuihurite mathina urakora brother yaku no urakunyarira kana sister yaku number 2 family mena wana wa riri mundu urathie na mbere ri aranyitwo ni andu othe akarundwo bakamwikira stress na niwe mundu uri ungimuteithia na mundu wa guthina mbere agirirwo ku encourage kuhurirwo ruhi kuhurirwo ruhi no riu ri twike ati muthoni atwathage gwitu ni ndakunjatha ni athie na hu ni athiaga the muthe tondu niwe wendete mbeca ni reke njikare guku na nguku ni ndi fama na ndi na nguku imwe ati riu niki brother giaku riu urathi ugakora mundu ucio ri ona ni mundu utari serious na muturire handu encourage sister yake na amukenerere ati at least ndaigire rescue ni ainire rwimbo ni kaba ngai angirathi momwe witu ni niguo mutige gucamba ni mutige gucamba arafu andu aya ari maranyita mundu uyu murathime makamunina riu nie ni ndirenda ku insist atiriri thiini wa family ri andu ona tari muona mundu ni aragia depression tiga ikumwirorera in fact andu aitu mundu ti nyamu ndungirorera mundu wina thina brother yaku wina thina na wewe busy no kwambatia manyumba we busy no makari uragura you see family support is very important no do mwe interesting ire ni ati ona rimwe andu amwe mena mathina family ni ti besha marani I don't understand why andu maiguaga mundu ena thina mageciria uhoro wa besha andu amwe magikoragwo makinidi guidance na leadership ona atakiri besha marani brother yaku arani ringi umwire ungiiga thungura guku kwina mahuti kana mburi ni ugutonga just that darani besha ciaku no ri were ugakora atiriri andu matirateithania na andu maigua mundu ena thina family-ini ri makora undu ucio ungiteithia andu gukopu na antisocial personality disorder ni ku engage in healthy social activities tari kundu kuingire kwina stadiums anake matingitengera matingithaka mibira no kuria kurarugwo njohi gutugutagwo riria kwina mathiko ma gitonga kiagwa eni onginya mekirwo thukuru mama hindu gugatugutu riu urathi ugakora atiriri stadium icio na gitonga kiragwire ni turabatara gutuguta na cibwa twethere meri exactly ona imundu icio ikoragwo cie busy muno hindi iyo tondu ni cimenyaga cienja irima ni ikuria mahu na kunyua riu nuona maundu macio thiini wa society kwina activity nyingi muno tungika cingituteithia na one of them ni sports nwanyita ta icio ira sponsor ni mheshimiwa Moses Kuria exactly andu magatuika busy ni andu matuike busy andu matuike busy matigane na maundu macio ma kungethia kambi undu ucio ungi andu magerie ku discover talents ta imagine kuhindi thikagiriria nginya refi amwe makiina ngona ucio ni musician uta discover te talent yake kiheo giake ona kwi mundu tawe kairitu ndirathiete handu kunyua cai karetwa Wambui karanjirire we no role model thank you na ni ndirakerire ni ngakarehe gakugeithia kairitu kau ndirakoria urenda wakirumba na hinya oguo niki karanjira atiriri I like her fighting spirit kau arakoro karui ni karui ni karui riu nuona andu aya nini andu aya nini ri ta imagine majority of them have talents true mundu arathaka mubira uguo na ni murefi agituguga ukona ma uyu angenyitwo serious professional player no aturaga kugaga ndirenda wana nilikuona wana ndefama nilifama na ndina kukwimwe na ina iguku
Wala mundu uyu ri ukona mwathani agioka ikare kwao ndangiteithika ndwanyita riu andu acio magakorwo mena mathina maingi uguo undu ucio ngiri andu ni magirirwo amwe mehere kuria maciciarirwo oro uyu wa guturaga ati tari wekorwo ndaumire Nyandarua ri tutangigikuwi na no uri ururirie guku Nairobi ugoko karora no ngirora ri ndironire ona hindi yo murari na guku mathiko mamu anje ndironire andu aria maumine na kuu magioka na guku Nairobi ri akiri yo riu maracoka na kuu mari andu mena hinya muno koguo horo uyu wa andu kuregera kwao ri is a very big problem na ndirona ne bote jogu nenda kuma ndeia ona gukiri andu angi nenda wana wa Nairobi ni ona ndironire andu angi mandutagira wira ngiaka mucii ngona mundu ungi murata wakwa urenda gwakirwo mucii na kuku Machakos ngamera atiriri ni kuonekana wira mathina kuu makanjira ati kuu ni kuraihu ta imagine mundu urauga Machakos ni kuraihu aikora andu ni marauma guku magathie Dubai na UK mundu ucio agwa nake na ni ndironire thina ucio munene nginya wina aciari aciari ingi matiendaga ciana ciao ciike atia ciume hau matinde makithiururuka na hau uguo mundu na nikio rona imundu icio cikiraga wira tondu nikiramenya ona gwatuka no gikiri heo mutungo ni icio cionaga ni icio nyonaga uria makiact kiukaga muzai ati nikio kiroraga muzai na hindi yo ri ona gitingiota kwirugamia gutiri kindu kiega ta kumagara gikuyu kiugaga giikaro kimwe nikiri nda na ndu meciragia nda ni ici cia kuria mundu ni kuri na nda cia akiri riu koragwo Nyandarua we thaici ungiri na mburi cia manyoya na ngukwe mwena iguku na ngukwe mwena iguku tuthiurukanagia na roja undu ucio ngiri mundu ni agirirwo kugia na a clear vision na ni ndiramakire ngi-research uhoro wa vision maita maingi andu maugaga vision ni kiria wendaga gutuika vision ni kiria uri taru ungikorwo wi ng'ombe ugie na kioneki gia kurekia matumbi ona ungikara miaka igana ndukarekia tondu ndumbitwo wi wa kurekia ki matumbi koguo vision ri is who you are true not what you want to become no ngirora ri ungithoma ibuku ria Jeremia ri Jeremiah chapter 1 verse 4 to 8 Ngai erire Jeremia itakumbite itagwikirite ndaine ya mamu wanyu ni ndagucagurire utuike munabii kumaanisha Ngai ndombaga mundu arafu akeyuria no uyu ndomba ona akiomba stress ni amenyaga kaka ni kamundu ka IT gathemba ni gakwegeka nwanyita agagwikira wiring ya maundu macio wikaga atia okorwo ni tawe akamenya uyu agakorwo ari mutangazaji agagwikira thauti na agacoka gakuhe ngoro nene ya kwamukira andu othe tondu turaga na andu ageni riu no wega gukorwo wina wiribaribe undu ucio ngiri tuika creative andu amwe matire na creativity na gutuika creative ni riri okorwo gutire na wira ri tia guikaraga ati ugage wetereire wira hindi yo wetereire wira ikaga kaundu be creative ona thiini wa muci gutakiri kindu important ta creativity na life ini in fact ona Ngai tumwitaga creator na we are created in the image of God so we are supposed to be creative true ndirakiona no ureka maundu neyo ni creativity ona mundu ucio urakwira ati ni ureka maundu ri we niwe utari creative tondu you are doing things ndiraigua ni uratura ngari na ni uraruga iyo ni creativity o uikarite ukirutaga ki wira riu mundu no nginya korwo ari creative tondu ona tari ungitegemea mushara wa kuria wandikitwo peke yake we umenye no ugakua ni thina tondu andu aria mahotaga ku accumulate mbeca ni andu aria makoragwo na different sources of income yes eyo ni creativity undu ucio ngi we are almost there undu ucio ngi ri don't be a victim of circumstances ati no aya gwitire ni dia thomire ni no amenya ndikorwo ndi mweru ta my sister ati ti wa sister athongire ni kwerwa riu akiora ni ndahirirwo container ngima ya rangi wa black riu ni ri no na ndikiri mufano wa shaitani riu mundu ucio is a victim of circumstances in fact guku nja ona gutirategemea kana wi muthomu kana nduri muthomu
kurategemea na riri how ready you are to face the world. Yes. Na spirit yaku undu ucio ngi be optimistic in life. Tiga kuonaga ati kuria kwega ni na kuria umite no yona mundu ungienda kumenya ni wakena ni wakura ni riri urajiriria kwaria maundu mana kuria umite past focus hindi ciothe wagirirwo gu focus ki na kuria uthiete undu ucio ngiri ni wega kugia na hobby. Yes. Ona riwe mundu ungi ndiramurithia what is your hobby arandora uguo aranjuria ndagitari ri waka hobby ri no ikorwo i hobby. So I don't have a hobby. That's a hobby. Ndirona atiriri kuri andu amwe ni makuire tene. He is just there. Nona ati aranjuria kana kwaga hobby no ikorwo i hobby. Undu ucio ngi ni wega kwirora. Ni ndoka haha tariu ndakora Stacy karite matunda ni kamundu karaikaraga kiroraga gathemba nake ona uguo ukona nake no aria matunda gutiri kindu kiega ta mundu kwirora. By the way ni ungereka kwirora ona andu matikuroraga. Oh yes. Ona tari ungikorwo wikiraga tukuo tutari serious twangara na thate ona mundu angikurehera zawadi egukurehera okau. True. Yes. No mundu angimenya muthori ungimutwarira kindu gitari kiega ndangioya tondu mundu niwe wituaga agenda kana agetua mundu AOB. No witue agenda kana AOB. Ewe ngiri have a big dream. Yeah. Korwo na kioneki kinene. Nelson Mandela agiandikaga tukiria poem agiandikaga riri to agreement tondu aikite watho no woni ni agire na dream nene ikimupropele agituika president na agituika mundu urendekana muno turathoma thiini wa history because he had a big all over the world. Yes. Even us we should have a big dream. Na big dream ni riri ni ria ira en campus andu aingi. Yes. Tiga ukorwo na kadirimu ati ogaku gago feed nguku yaku na kagui gaku na twana ati runo arikia sira basi ya maendeleo. We don't want that kind of nonsense. Yes. Ati wina tochi wa watu ere turenda mundu serious ukurora society niki kiramegia akagia na dream tungikona niguo society iki atia yagire riu ta maundu macio turathi tugikaga uguo turageria ku educate society uhoro wa kuhinyiririka meciria because these are maya ni maundu live real andu aingi ni mainyiririkite. In fact tha ici ndirathikiriria andu nginya ngarigwo ni kiki hingicanite because a lot of people ne mara lose hope in life. Na ndikirikiria na kuga atiriri maumivu yakizidi ona daktari muone daktari sio Stacy sio Gathemba sio sister in law na sio Wiza na sio muchawi na si muchawi ne marathie kou eni maragithi kwe muchawi eni akamera mathebugu ametagia kanyamu kwanja tigo uguo muchawi ndekaga ati ndonaga mundu buri ambaga gubuta Saidi ciothe ndiacharagia mundu kumwe weakness yaku wow. Seek professional help. Wow, I love that. Tuhe namba cia thimu ndagitari. Namba cia thimu 0785 155 550. Riu no turegire kwenda kuhona 0785 155 550 0785 155 550. God bless you so much daktari. Asante sana. God bless you Akeruba. Thank you. It was a wonderful show. Thank you. Indeed it was. Indeed. Maumivu yakizidi wacha kwenda kwa muchawi. Daktari ndagiuga uwe toi nikurathie riu aria maraiga ndirathire riu murimura uranene gukira uria ndirayenaga. Jehova niwe muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika